tika nikuwa tutatamburirwo in official ways are actual ambassadors, goodwill ambassadors akuria tukureire twi ciana. Yes, this is what maendeleo ni moka muno, especially during the and after the Kibaki administration. Ni tuona maundu tutari tuona maingi muno na bururi wahana ta wa kũra ngia ya igũrũ muno. No, that is very true. Tondu never mind, and it is historically true. Wathani uria wari ho mbere wa KANU ri muno ithuĩ andũ a Mount Kenya watuĩte ahoi oru muno na maundu maingi magakobobana. Kibaki oka ri maeneo maingi muno thiini wa Kenya makiarahuka to central. Maeneo maingi ukiona nginya bara cia main towns Kisumu, Mombasa, Eldoret ni iroka kiundu kiega nwi tene ithuĩ rĩrĩa twarĩ ahoi ri generation ino ya muthoni matie kwendetwo ciana ciahuthagirwo gukuhoya. Yes. You see, politicians back then were demigods. No, ateti aria mari kuhiri ya KANU ri. Yes. They were small gods. They were like Greek goddesses straight from Mount Olympus. I am telling you. Look at wekaga ri. It was rarer than rare. Gukora ati kwanyu ni gwoka minister. Waziri. Atakorwo mũmbunge wanyu arĩ na privilege ya gũkorwo nĩ minister ri. Thirikari-inĩ nene ri. Nĩ mũngĩaikarire mũno minister angĩgacera kwanyu. Ona nĩ mũngĩanirie your entire childhood mũtarĩ muona waziri kwanyu. Atĩ mũigua atĩ Rotondo nĩ oka kwanyu kũgĩra ki ono itip-tip atĩ nĩ oka kwanyu. Ũyũ ũngĩ nake wetagwo Baba Dennis etagwo Ureku. There was one was being called Baba Sunkuli. Oh, Sunkuli. Asio. It was back then. Kundu wakora wasini taru rugongo rwa gwitu. It was by virtue of the fact that an insider in Moi's government was from our region by the name of JJ Kamotho. At least illusion to akimuonaga. Ile mubuge witu. Naga yuka alio waziri. Ndio. Nigetha njoke haria twari mabarothi ma maendeleo gwitu ri. Ciana nicio cia utheka muno munene tocio tondu kwanjia kuhana to rathomera munene microphone-inĩ ri you would have been victimized back in the day. Oru muno ni system. Yes. Riu ciana cio cigĩbundithio rwĩmbo ri tutie waigua nĩ entertainment no ti entertainment nĩ ũhoi. He ndũmĩrĩri ĩragerera ciana no nĩ he harĩa tageteirwo he literature ya ũthĩkaga hau kaigua ciana na ingĩ itu twanainĩra mawaziri na ma MP tugĩetha kare baigua Wasiri witũ nĩ akire nĩtũkũnyotoka maaĩ nĩ magwĩkĩrwo oiĩ maaĩ Kamotho witũ Kamotho twende twana tũu twabatiĩ gwethwo maheo HSC maheo ngoga nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ ambassadors na activists. Ũgakora rĩu mũmbunge wanyu nĩ mũrata wa mwenje nĩ moka nake back in the days nĩ ũrĩkũ tũgũtũma atũgeithĩrie mũingĩ tũgũtũma mũthoni mũthoni akĩathiĩ akaumĩra raini-inĩ ehiũrĩtie mũthoni mwĩtie maaĩ mũthoni mwĩtie maaĩ mũthoni mwĩtie rami witũ thakare mũthoni mwĩtie rami aigua ciana ici ciatuĩka legislator na opinion leaders aitũra tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama kamero-inĩ erekere waziri kana mũheshimiwa amwĩre on his face nĩ mũhũthĩre ciana na nĩthuĩ twahũthĩkaigua gatarama Mesegi wito, mesegi wito, tiwa magendo, mesegi wito, tiwa manuendo, tunere mai.
tuheo maaĩ tiwa magindu tuheo maaĩ tuheo rĩu marakĩroma ndaigua ũrĩa ciana icio ciaina mũkamenya ndũmĩrĩri nĩ nginyu kindore wanja thitima nĩ twaine na hecimiwa acio nĩ thitima twaina na cicoka kũrehwo nĩ kĩbaki nĩ twaine na hecimiwa mũno tũgĩtia thitima Misoke Filinda, Misoke Filinda. Te gustaría de tima, eso que te gustaría de tima. Te muda llega Suisi. Some of us are libertas. No, I don't have married ciana na teenagers around late 80s throughout 90s. The 90s thereabout. Yes. Netwaine na hezi mua muno kuma begi. We are part of the struggle and the petition and the scramble. Wengine waziri. Wasiri ne wageria. Wasiri ne wageria. Wageria ni cia yego. Ndio mwe maguru matheri mutire gekiratu ndio mutire tutuheirwo gacuka haha na ihena cikoherwo gacuka cikana fani kana mugo wewe wote mahuti macoya marigo. Yes, acio na ciana ciake uthagirwo ginya kuradicalize andu na kwendia guoya tondu buraro-ini go kwe shabani mwanya yona sirimwe wana ochesa na uru agamiswe kwe na harĩ tũhĩĩ twĩho gatiakorwo dance nĩ gakwo harĩa rwere nĩko kahũra ndara maigua na ndio tũhĩĩ twathire kũ most of them are drunkards. Ahũria ndarama na nĩ mahũraga kĩbũyũ kana mũtũngi na kana macokire makĩriganĩra boy sound acio aingĩ matuĩka arebi thutha acio nĩ mariganĩire biũ akwambia sisi we know the struggle atĩ thikũ ici ciana cinagĩra mheshimiwa entertainment ti lobbying ti kũhoya kĩndũ nĩ entertainment. Mheshimiwa koko totire ciara ndaigua mũtire ciara gũkũ nĩngũthiĩ gwa public works nakia mũtitũ ciara icio by Wednesday nĩ andũ arĩa menjaga ukaigua ndu othe moerera ru. We had so many responsibilities. Na nyinyi mwamba kumura mugeni ni aume kindu mheshimiwa aume kindu ni aume kindu mheshimiwa aume kindu agacoka wa igoti akaneana jirongo ana matano kĩhĩthiri kwa mheshimiwa kamotho arutire matano mau ni aume kindu gikineo matano gĩecekehia gĩacekehire na jirongo na kĩrĩa ũguo tondũ rĩu tikĩhĩĩ nĩ mũthuri na nĩ ndĩmũĩ nendagia waya nyama kĩma ahutirie matano mau akũnja ngundi ecekehia onirwo boyo kũrĩa thiri kwa mbuthia ithaa kenda na 45.